Migration patterns. Migration. As in history. Ya nyamũ kana? Andũ. Oh. Yes. Atũgĩkiuga mũndũ atũrutire Kongo nĩ atũhĩtĩirie. Agĩtũrehe gũkũ. Agĩruta kũndũ kwĩna mahiga ma menemene na wakiki wa ngoikoni. Na mĩtĩ mbaũ cia goro mũno. Ĩĩ. Mahogani na mahiga ma goro. Ĩĩ. Agĩtũrehe kĩnangobu na wanjerere. Waru-inĩ na heho-inĩ. Yes. Rĩu ũhoro ũcio wa migration rĩ, hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ long distance, no matukũ maya tũrĩ rĩ, there are still those people makoragwo na that spirit of migration ndĩrĩ ya mauma. Ndĩreciria nĩ kĩũndũ gĩkoragwo inas. It was passed down. And no one wants to settle anyway. Rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩ, andũ meho we, you have your friend, athami. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ nĩ kũrĩ andũ wanahamahama. Yes. Atĩ ũkore mũndũ mwaka ũmwe athamĩte maita matatũ. Yes. Ĩĩ. Ona mũthiaga kũmũcera mũkero ti harĩa twarĩ. Nĩ mauma rami. Mauma rami rĩ. Nĩ mũkũhĩtũka mĩgũnda ĩ hau ya ndũma. Kawathamire ningĩ. Ndĩ kĩandanda. Nĩ ndagĩka ikũrũkire. Na mwakinya kũu akamba akamũtarĩria reasons for migration. Nĩwona gũkũ kĩanda. Ĩĩ. Maĩ rĩu mambaga gũka kũ? Gũkũ gũtirĩ thĩna wa maĩ ta kũrĩa rũgongo. Hana. Arabu gũkũ nyũmba itirĩ na goro na nĩ nene. Na nĩ nene, ithuĩ ndũrona ũtheri. Ĩĩ. Kuo nĩ kwega-ĩ. Ĩĩ. No ũtukũ gũtihũranagwo. Aca. Ningĩ tondũ nditukagĩrwo rĩ. Ĩĩ. We kaũndũ werwo werwo nĩ mũndũ nĩ wambaga kũmaka ũtukĩirwo kũu. Nĩ gũkorwo Maathai cia cia gũkumĩria rami. Nĩ Maathai nacio ikĩrũaga ta kĩgi. Nĩ kũrĩ Maathai hau stage rĩ. Ĩĩ. Woyaga mũkabi. Na nĩ ega matigaga wahingũrĩrwo ũkamenya atĩ- The state cannot guarantee your safety. And those people will live in any place. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. No igue rĩu ũrokaga gwake cimamani. Ehe. Akwĩra, ah, ti kũu. Nĩ rakicama. Ĩĩ. Nĩ ũĩ baba dogo. Atĩ baba dogo. Ĩyo twaingagĩrĩra hai. Ũkumĩra mũico. Borithi ya Ruaraka. Ĩ ũke nginya ndawa no. Nĩ ũkũrehwo we ũmere mũico. No, there are people who are constantly on the move. Na transfer window yao ya gũthama ĩkorwo January. Ĩ January kwanja wiki ya mbere. Yes. Is a time for moving. Exactly. Ĩ. January-inĩ nĩ macokaga April mamenya kũrĩa mathiĩ nĩ maria-inĩ rĩ. Magathama rĩngĩ. Ĩ. Na rĩu hau August-inĩ. Yes. Ĩ. Mũndũ ũcio nona nĩ egũthama matatũ mwaka. Exactly. Ĩ. Na kwĩ kĩndũ gĩtagwo ku upgrade. Mũno mũndũ athamaga ku upgrade. Ĩ. Ĩ, kana ũgakora kũndũ kũrĩa ũrĩ rĩ either hakuna vibe kana mĩthiĩre. Oh, looking for better facilities. Yes. Ĩ. Ũgakora kũndũ kũrĩa mũkoragwo kĩatĩka ũcio ona tarĩ we mwene rũĩ. Ona tarĩ we urithagia mbura. Amwandĩkĩire nginya mawatho ta thukuru. Yes. Itũmi tũmaga ũthame. Ĩ. Na wa upgrade rĩ, to mũndũ akĩanjagia harĩa a single woka wambate. Ũgoka wambatĩte kahora. Yes. Ĩ. Wathama nĩ wamba ũkarealize ndũkoragwo indo. Ĩ ũthamĩire nyũmba nene rĩ. Yes. Ĩ, nĩũmenyaga hĩ. Aya, ya. Na ũkĩgĩa na mũndũ na thimũ nĩ akwĩra atĩrĩ, kawĩrungu. Ũkamba kuma ũgathiĩ balcony. Nĩ ũndũ wa eko. Wambaga kũ invest na kĩndũ gĩtagwo tũmati. Ĩ. Yes. Ehe. Tũmati twa kũihũria the open. The open spaces. Mĩtũngi ũkara raini. Ĩ. Rũthingo-inĩ rũmwe. Na ningĩ ndũgagĩtumanie indo. Ĩ. You see, you don't even have those things. Ũraci spread nyũmba yoneke ta ĩna indo. Yes. Ĩ. Ĩ. TV ũkona ĩrĩ o kũu. No ũkarealize nginya ga TV stand karĩa ũrarĩ nako rĩ, sasa ni kandogo. Yes, ũgacoka rĩu na neighbor matirigagwo wĩ mũgeni, tondũ mbere ndaya rĩ, nĩ mambaga mona makona cuka wa ũrĩrĩ ndirica. Kũrĩa ũrarĩ rĩ, you had only one window. And it was small. Nĩ wambaga kũhotha beddings for privacy. Ĩ mathia. Yes, hĩndĩ ĩyo twĩtaga ageni, wĩtaga andũ arĩa makuĩte maũndũ maku ngoro. Na andũ makũĩ. Yes. No nĩ ũingĩraga nyũmba and it is a good challenge. Hau nĩho mũndũ challengeagĩra kũgũra kĩ. Ũkamenya hĩ, rĩu nyũmba ĩno nĩ ĩrabatara itĩ. Ĩrabatara kauchi. Ĩ, no, ona ga TV kau rĩu anga nĩ kanyiha. Ngĩthiĩ rĩu njarie na mũrage wa mondani tũgũrage o kahora, ndĩhage ndĩhage, ndarĩkia njĩke atĩa? Nyamũ ituĩke ciakwa rĩu. Nyamũ citũke ciũke gũkũ. Na ndĩrakwĩra wambaga kuoya kauchi ĩmwe. Yes. Na oya ĩmwe rĩu nĩ ũingagia frequency ya ageni. Yes. Kwanja woete muwero rĩ? Eh, muwero nĩ wendagia guoya. Muwero. Yes. What are you saying? Na kũndũ maĩ nĩ pa, ũiguaga ta waciarwo rĩngĩ. No January is that season. Rĩu andũ nĩ megũthama. Yes. Ah, is that season of moving. Yes. Mũndũ areka one bedroom athiĩ two. Yes. Mũndũ arĩ bed sitter athiĩ one bedroom. One BR. Yes. Kana athiĩ one BR ĩngĩ nene nene. Yes. Closer to amenities. Yes. Kana modern kidogo ĩna gypsum weherere ya TNG. Nĩ kwĩ nyũmba No kaigua kuga atĩ nĩ kũrĩ provision ya parking. Na wifi. Yes. Nĩ kũrĩ wifi na nĩ kũrĩ soja tikiatĩka. Soja. Soja. Na gũtirĩ nduka hau mbere. Kamenya no tũrathiĩ. No tũthongete wega. Yes. No kona nginya nĩ kwa agent, ndũndiraga na mwene. We na mwene ndũmũĩ. Ũkamenya you are upgrade. Upgrading. Yes. Ũgathiĩ nyũmba rĩu ĩna kĩndũ gĩtagwo balcony njega, ti balcony ĩrĩa ĩcuragio baithikiri igĩrĩ ĩkaihũra na sky plus, balcony mũrahĩtũkana na mũtũngi. Na kũu nakuo mĩrango ndĩkuhanĩrĩirie. Abana, kũu ona mũtũngi nĩ reserve. Nĩ rĩu kũrĩa ũraikara mbere rĩ, nĩ ũra invest na kĩenyũ gĩa baibũ gĩa gũikia sky plus tũkonereria ndirica ya riko. Ũgatahĩrĩra ĩ balcony. Ah, kwanja ũthiĩte kũndũ atĩ maĩ ndũtaragĩrwo thikũ iria mokaga. Yes. Nĩ wambaga kũigua wahũmũka ngoro. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagucia, mũndũ tũire Nairobi ĩno ũtarĩ wagucia kĩenyũ kĩu gĩa baibũ kĩrehe maĩ kĩ. Gatome-inĩ. Nyũmba citũ kombothio Nairobi citũtuaga plumber. Kuoka baibũ. Nĩ ũthamire kũndũ atĩ maĩ nĩ pa na bafu nĩ hakanie na kĩoro. Yes. Ti one, ti all in one. Yes. Wamba wainũka nĩ ũikarangaga ũtekumagara, wĩ familiarize. Yes. Kona rũthingo rũu nĩ rũrabatara mbica. Ũkona mbica cio ciendagio haha ũgĩtua kwarũrũka banga-inĩ. Yes. Kagũra kĩmwe gĩa ngari. Andũ mendagia very nice one. Kagũra kĩgima ũkamandĩka. Mandĩka. Kona rũthingo rũu nĩ rwa kaba. Nĩ rwa kabana. Rwa kabana. Tondũ thikũ ici andũ matiĩkĩraga neti ciekĩragwo rũthingo-inĩ. Aca. Yata. Gacuragia mbica na art. He neti icio ciarĩa. Wega wega. Waingĩra nyũmba ũkona ĩhana ũhiki. So it's that season. Kwanja ũcoke ũthi nyũmba ũkore atĩ nginya area yaku nĩ wamĩhurũkia. There is a plug pot Ũraingĩria hi. Rũthingo-inĩ, plug and play. Yes. Nyũmba ĩraingĩria rũhuho. Nĩ- Ti nyũmba nyingĩ cia ũkombori cingĩragia karũhuho. So, it is around that time where people now upgrade. Yes. And it is a good thing. It is a good thing. Ũguo noguo mũndũ athiaga agekora gwake thome, Mebri na Runda. Yes. Slowly by slowly. Pole pole. Ĩ thaa 8:43, ririkane kũhũra star 4